Teresa Nyanjaũ anjĩrĩirie ũreri wa mbũkũ thutha wa gũtiga wĩra wa gũcora bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, na kahinda-inĩ gaka nĩ ahotete kũrũmia wĩra ũcio na njĩra nene na ona akahota kwandĩka wĩra mũndũ ũmwe wa kũmũteithagĩrĩria wĩra ũcio. Ndĩte haraihu ha mĩaka ĩyo ĩrĩ ngoretwo ndĩ gũkũ, ndĩratũire ndĩ South Africa, na kuma ndoka ndĩrambĩrĩirie ũrĩmi wa mbũkũ nĩguo ũkoretwo ũkĩndeithia. Ndambĩrĩirie na mbũkũ 2 last year mweri wa Mũgwanja na nginyanagia na rĩu nĩ hotete gũkorwo ndĩ na mbũkũ 300. Augĩte ũreri wa thungura ndũrĩ mĩnoga kuona cibataraga o gũtuĩrwo mahuti, na umithio wacio nĩ mũnene nĩ gũkorwo ciciaranaga na ihenya na thoko nĩ njega. Ũrĩmi wa mbũkũ ũrĩa nyonete nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ndithiaga gũtinda ngĩgũrĩra mahuti, no mũgũnda gwakwa handĩte mboga, matharũ, thara na mahuti maya mangĩ ma mũgũnda. Ona gũtuĩka andũ aingĩ matikoragwo mahĩmbĩirie kũrĩa nyama cia mbũkũ, Nyanjaũ augĩte nyama cia mbũkũ nĩ njega, na oho mathugumo macio nĩ mahũthĩkaga harĩ ũkũria wa irio. Nĩwona akorwo nĩ bataraitha ĩna chemicals nyingĩ iria iratũma tũkorwo twĩna mĩrimũ nginya tũtarahonio. No ũngĩrĩma ũrĩmi wĩna mathugumo ma mbũkũ, thumu wa mbũkũ, irio icio nĩ njega na nĩ healthy, nginya organically nĩ ũkũigua nĩ kĩndũ kĩega. Mathugumo ma thungura namo wathiĩ mwena wa kũrĩma nĩmo boostaga namo kĩndũ ta kabici, waru, makorwo me mahũthũ mũno, ndũngĩtinda ũgĩthiĩ gwetherera bataraitha. Mũteithĩrĩria wake George Gĩcimu augĩte wĩra ũcio nĩ ũmũkenagia nĩ gũkorwo ndũrĩ mĩnoga. Niĩ ndutaga wĩra wa gũtuĩra tũthungura, nĩtuo ndĩithagia, tũheaga mahuti na mboga na kĩndũ ta rutheni, icio ciothe nĩ irĩaga, kauti nĩ irĩaga, na wona gabũkũ ta gaka ona ge kanini, gaka nĩ ka mweri 1.5, gagĩkinye mĩeri 3 ĩgũkorwo ĩ mbũkũ ng'ima. Aikari a Njabine matarĩirie atĩ mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria biacara ya mbũkũ, kuona nĩ ĩrĩ na umithio mũnene na mũndũ ndabataraga mwako mũnene nĩguo gũcirera. Koguo nĩ tũroria andũ a gũkũ gwitũ na mostly thĩinĩ wa Nyandarua metĩkĩre gũcenjia na magerie kũrĩithia ũrĩmi wa mbũkũ. Ũrĩmi wa mbũkũ nĩ mwega mũno, especially kũrĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ white meat, arĩa mena cancer, arĩa mena complication ingĩ itiganĩte. Nyama cia mbũkũ nĩ ndona nĩ njega mũno, nginya kũrĩ andũ arĩa matarĩ magego, tondũ mbũkũ ndona nyama ciao nĩ hũthũ mũno, ndũgĩtinda ũgĩthũgũna. Ũrĩmi o hamwe na ũreri wa mbũkũ ta ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ mũtumia ũyũ kuma itũra rĩa Njabine Kinangofu kaunti ya Nyandarua nĩ kĩonereria kĩega atĩ ũngĩkĩrĩrwo no ũhote kũrehera arĩmi baita nene, na nĩkĩo rĩu maikĩirie thirikari ya kaunti rĩtana ĩmahũre njeki na matigĩrĩre ũrĩmi wao nĩ wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njabine Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.